thamaki mweri nduge South Africa ri yuma ngirinya aya maki ati yuma ngirinya nduge na tikuruga ati kwena kuria kuri deep fry ati ya hitie irugo wet fry kule yuma nginya na kindu 800 ati na accompaniment na mera go drum mweri ni gukua kindu thamaki 100 nona na makirwaterere iturekagia matumbi o hau na nduka no makiro itigathira ici ni drum nyitithanio na makira ho gokorwo ai guthoma ni guthoma na gukua thamaki mura kinya thamaki ciake na gato makiro nyumwa thiiri wona kwanja kwa itha cenda gwitu itha ria kaeho nikanyitwo ni pneumonia kina gwitu itha ria kaeho ati sita itha ria kaeho ati tikanyitwo ni airborne disease my brother makiro aterere ati na mumenyerere thamaki citindira inegene tondu ni iriraga ugatumuthure makaga aterere maithori mekwĩrĩka atĩa ciĩwaire tũkũmenya atĩa nĩirarĩra kwĩre makiro aterere mwani na mĩeri 3 ri mũtitege nyamũ na no ithuĩ tũkũmũgũrĩra tutware South Africa tutware South Africa no ithuĩ tũkũmũgũrĩra makĩro nginya kandi ya thimũ kwanja maendagĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Dr. Joel makona gitari Dr. Joel mero mero ni Dr. Joel makona atiri mundu uyu ni mwe maga maethe magikiriria thamaki makiguria thamaki irio mĩeri 3 ndi yo ikinya muthiru mano okiriria my brother Baika kiari okirai akiorio niki ndigithire gũtega thamaki kũrĩa kĩanda twarirwo tũcirĩithĩrie weka atia ndanyita kĩũra kĩigana mũbira muthiru gĩkĩũragĩrwo atĩrĩ kagus kwana atia kũu gũtwara kũciũra 8,000 mbena irio ito ciũra cinyinyi thamaki ciũra cienini ihana thamaki gũtwara kũciũra 8,000 twana heni oti horo